Ikinya ria thirikari kuonania kugwithio kwa thogora ucio riukite thikuni ni tu thutha wa thirikari gutianira igoti ria mutu hindi ya kwananwo kwa bajeti ya mahuthiro ma thirikari. Bei ya mutu wigitanywo kugwa kahinda-ini ga kiumia kimwe giukite nginyagia ciringi 115 hari kilo 2 cia mutu. Icigo imwe cia bururi mutu ucio ukoretwo ukiendio nginyagia ciringi 150. These interventions will bring down the price to around 115. The time for that should not be more than a week, depending on how fast the millers will uptake the maize that are going to be released from the National Cereals and Produce Board. Ikinya riria ri hamwe na makinya maria thirikari yoete guthaitira a Kenya kumana na kwabatira gwa thogora indo itiganite na makinya maria matanyitwo kwambiriria gukinyanirio orio. Thirikari ikiranira mwihoko ati mathogora macio matikwabatira thiko ciukite. But during that time we expect the release of the maize from the cereals to begin to lower the price of maize and also the price of unga as we wait for the importation of maize. Other maize from the region will still be flowing in, especially from Ethiopia, which is not very cheap. But what the government is doing to intervene to reduce the restrictive costs. Ikinya ringi thirikari ikuoya ri kurekeria makonia milioni 1 ma mbembe kuma thito cia thirikari tiganite guteithiriria kairi-ini ka mweri umwe ukite. Thirikari na nyitite mi magithie na mbere kwaranĩria ciĩgiĩ mathogora ma mbembe icio na iria ciaya kwendio nginyagia ciringi 3,000 hari konia ria kilo 90. That is a major intervention to ensure that we can bring in maize which is cheaper and which can be accessed at a normal price which our people are used to. But the time at which the maize will hit this country will be in excess of 1 month. And so if it is going to be in excess of 1 month or within 1 month and plus, what is going to happen here in between? Because we need to intervene and intervene immediately. Bebe kuma mabũrũri ma Ethiopia na Mexico nacio cigĩtanywo gũteithĩrĩria harĩ gũthaitĩra ũnyihu wa bebe kaira-inĩ gaka. Bebe cia rangi wa yellow kuma nja ya bũrũri nacio cigĩtanywo kũingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ kũhũthĩka ta irio cia mahiũ. Kenya makoretwo magitetia kuongerereka kwa mathogora to ma mbembe tu no nginyagia maindo itiganite gũkũ bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV ritwa rĩakwa na Macharia wa Gachuru.